Gĩkonyore atarĩ na mbia akoragwo mũthuri mwega. Mũhoreri. Mũthuri mũhoreri. Mwendi Ngai. Ndagakũruma. Akoragwo e composed, mũthuri nginya mwathĩki. Gĩkonyore atarĩ mbia nginya nguo nĩ akũhũra. Ĩ biũ. Wega. Wega. Nginya ciene. Anahũra. Ciothe nginya cia thĩinĩ. Anakũhũra. Nĩ akũhũra. Ĩĩ. Ndirauga nĩ ciakwa. Wĩna ũira. Wanyita. Wĩna wĩira. Thĩna mũnene wa gĩkonyore Nĩ mbia. nĩ mbeca. Anona mbeca gĩkonyore goes crazy. Nĩ Nĩ kũgũrũka. kũgũrũka agũrũkaga completely. Na rĩu thĩna wake agũrũka. Akona andũ aya angĩ ta matarĩ andũ, ti Jeff Kuria, ti mũka wa Karĩndĩ, ti brother yake Kamonde, gũtirĩ kĩndũ atambũraga. Na nĩ ũĩ thĩna wake nginya mbeca ndoĩ kũhũthĩra. Ĩĩ. Anyita mirioni. Ta rĩu ndarerirwo mirioni 5 nĩ Kezia. Ũmũthĩ nĩ okire wĩra. Ndangĩũka. Nĩ ũndũ wake. Rĩu ahũra rĩngĩ ũkũmũhũrĩra arumane. Exactly. Auge Jebu. Tiga nĩ ũkuona. Akũrume. Ndamũhũrĩra thimũ ũmũthĩ. Ndikũmũra gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ. Ma agũtũruma gũkũ na mũthikĩrĩria. Agĩnjĩraga atĩ Wakarende you are useless. O rĩu araheanire namba heo mũcumari. You see? Nĩ mũthikĩrĩria. Na aratwĩra atĩ etereire igongona rĩake rĩa Gĩkũnyoro experience oke arumanĩre gũkũ. Ngai nake tondũ ti mũndũ nĩamwendete bado rĩ, arona mbeca nginya before kĩ? Nginya wĩra Igongona. ndaratambũra nĩ gwĩka atĩa. Ona ndangiuga ndaroka. Thaa ici arona ahana rĩrĩ. Ngai. Thaa ici nĩnjĩragwo njĩkĩraga hema. Na karonde no kwenda. Atĩ nyamũ ciakwa atĩ tũkũgĩtũhũragwo ta ndubi. Arangagĩrwo gũkĩra ĩ. Na magũrũ. Nĩ kũgi. Igana kĩea. Athiĩ na kũu nĩ athiĩ. Hau nĩ maĩ. Nĩ athiĩ nake no agacoka gũkũ niĩ. Ma, mũthikĩrĩria tondũ nĩ ũnjũĩ. Oka hau nĩ mai. Ehe. Akĩ. What? Anga tũthomere mathaa thita. Hau ha hema rĩ. Na mĩkũgi. Igĩrĩ ikaiyũria mũcurio. Ndũngĩhũra ithatũ. Ithatũ ndũngĩũkĩra mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ kũnoga. Ũngĩhũrĩra ithatũ. Ndũngĩ. Ceceni hakuhĩ nawe.